Ũhoti wa mũmera wa mĩraa mũthemba wa baine wa kũruta maciaro maingĩ na kwaga kũhũthĩrwo nĩ tũtambi nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũteithĩrĩria arĩmi a gĩcigo kĩa Igembe ya rũgongo kuongerera baita mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria. Kũringana na ũmwe wa arĩmi arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũrĩmi wa mĩraa kaunti-inĩ ya Meru, Andrew Kĩarama, mũmera ũyũ ũrĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa inene na thengia noguo maciaro maguo no magethwo kwa ihinda rĩa gatagatĩ ka mĩaka 600 na mĩaka 700. Miraa iko hapa, ile nyeusi tunasema nyeusi, ile kitundu moja sasa kama saa hii inatoka kama 8,000, 8,500 kitundu moja, suruba ikiwa 700. Iko ingine ile inaitwa nyeupe pia inakaribia pesa, sababu kitundu yake ni kama shilingi 500, 400. Arĩmi ona kũrĩ ũguo morĩtio kũhĩmbĩria mũmera ũyũ amu baita yaguo ĩrĩ igũrũ na makĩria ma ũguo ndũrabatara kũrutĩrwo wĩra mũnene. Lazima maintain mzuri hiyo miraa ipate pesa mzuri. Itaweza kuwa na shamba kidogo kama hapa, lakini kwa vile uta maintain mzuri, uweke mbolea ya ng'ombe, uweke kila kitu ambaye inahitaji maintenance, hiyo miraa utaona inamea mzuri. Ona kũrĩ ũguo arĩmi mwena ũyũ mahoete thirikari kũmateithĩrĩria na bataraitha ya thogora wa thĩ, o ũndũ ũmwe na kũmethera thoko kũrĩa mangĩendia magetha mao na thogora ũrĩa wagĩrĩire, amu kwa ihinda iraya matũrĩte mahinyĩrĩrĩkĩte. Soko ni mbaya, kwa hivyo tuwaomba serikali tuongeze soko, iongeze soko ya Somalia na hata soko ingine. Biashara yetu ni miraa, biashara yetu hakuna biashara ingine tunaofanya ili tufanikiwe kama vile tunavyofanya ya miraa tufanikiwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.